Nĩ hingo ya igongona rĩrĩ Maraga kũmithirie ciĩko cia ũhahami wa kĩmwĩrĩ, marũrũ make akĩrekeria ahami ya ciana nyinyi na arĩa augĩte mabatiĩ kũng'ethanĩrwo nao nĩ watho. How can anybody do that? Any sane person, any sane adult person devile a child that young? Thengia ya gũkũmithia tabania ciĩko ici, Maraga nĩ ekĩrĩire nganja watho wa kũhĩtana na ciĩko ici cia ũhahami wa kĩmwĩrĩ, akiuga kwa ihinda watho ũyũ ũkoretwo ũgĩkomera mwana wa kahĩĩ ĩkĩringithanio na mwana wa mũirĩtu. Girl is below 18. The boy is taken as somebody who was defiled and sent to prison for very many years. I have a serious problem with those kind of cases. Miario ya Maraga nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Naikuru Kinyanjui o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa gũthukio wa Naikuru Gideon Keter. Gavana Kinyanjui agĩcakaya namba ya mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ thero. But I was also shocked to learn that most of them were there because of the sexual offenses bill that we passed. And I want to say that there may be need for us to review whether we are unfairly implementing a law without also looking at what is happening, because our boys under 18 are also juvenile, just like also the girls. Kind of harsh to the boy child. You find all these cases, you don't find a lady being punished, you find a young person being punished. Mwena-inĩ wake Keter nĩ eranĩire gũthugunda watho mwerũ wa kũrora kerĩ watho ũyũ wa ũhahami wa kĩmwĩrĩ, akiuga kwa ihinda anake makoretwo magĩkora hatĩka-inĩ ya watho rĩrĩa marĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kũgimara. Kũrugũrio na kũhingũrwo kwa nyũmba ĩno nĩ ũndũ ũtanyĩtwo kuongerera wathi wa ũtabania wa macira mwena ũyũ, Maraga hamwe na Jaji Professor Joel Ngugi magĩtarĩria ũguni wa nyũmba ĩno. When you are working in a good environment, productivity, Your Excellency, the governor, is even higher. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma town ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Arĩmi a mũcere kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ wagi wa thoko na kũhinyĩrĩrio nĩ broker, makiuga maũndũ maya mangĩetherwo kĩhonia arĩmi no makorwo magĩkunĩka na njĩra nene. Na torĩa Wainaina wa Kĩarie aratũtarĩria ona wagi wa maĩ no thĩna ũngĩ ũmagũmĩire. Ngumo ya ũrĩmi wa mũcere thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ nenehete kũndũ kũingĩ bũrũri-inĩ, na mahinda-inĩ ta maya ma mwaka arĩmi makoragwo mĩhang'o-inĩ ya kũgetha mũcere. Na icera-inĩ ritũ gũkũ tũracemania na Ruth Ndureve arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgetha mũcere, na aha agatũtarĩria atĩ kĩmera gĩkĩ gĩtinoka ũrĩa matanya mararĩ, amu ndinoho nĩ ciatharĩkĩire mĩmera yao. Kĩmera gĩkĩ nĩ tũragirwo mũno nĩ ndinoho, nĩ iratũgiĩte mũno, nginya ona wana mũcere ũyũ ũgĩkinya hau nĩ irarĩte mũno, no mũndũ akang'ang'ana tondũ ũmenye gũtirĩ wĩra ũngĩ mũndũ araruta, wĩra ũyũ noguo tũrutaga, no nginya ũng'ang'ane. Na rĩu ona wona tũkĩrĩ ona ũkinyĩte hau nĩ tũragirwo mũno nĩ maĩ, gũtirarĩ maĩ, ona thaa ici gũtirĩ. No thengia wa mathĩna ma mũthemba ũyũ, ũndũ ũngĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmahinyĩrĩria nĩ thogora ũrĩa maragũrĩrwo naguo, na mwaka mũthiru President Uhuru Kenyatta nĩ erĩgĩte gwatha bodi ya kũgũra mũcere, gũtigĩrĩra mũcere ũragũrwo na ciringi 85 harĩ kiro, no harĩ Ruth na arĩmi angĩ mbeca iria angĩtanya nĩ ciringi 60 harĩ kiro. Tũtingiuga atĩ nĩ ta kũhorania mbeca yani. Kwanja ta mũndũ ũrĩa ũrakombora mũgũnda, tiga arĩa ene mĩgũnda, mũndũ ũrakombora no akorwo akĩona kanyamũ kanini mũno. Na kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ nĩ atĩ mbegũ iria marahũthĩra nĩ iria cia kĩmera kĩmwe harĩ mwaka. Paul Macharia ũrĩa nĩ mũrĩmi mwena ũyũ akiuga thirikari no ĩmateithie na mbegũ iria cirĩkũraga na ihenya na gwĩtiria thĩna wa maĩ. No twende ihinda rĩrĩ mũcere ũrĩa tũkoretwo nĩguo tũhandaga mwaka rita rĩmwe, twahanda rita rĩmwe mwaka nĩ ũguo tũkahanda rĩngĩ rita rĩngĩ rĩmwe mwaka, na rĩu korwo nĩko tũngĩona na mbegũ ĩngĩkorwo ĩgĩkũra, twahanda mũcere tũgakorwo tũkĩgetha maita merĩ mwaka, no tũkene mũno makĩria. Sisitisha kwamba ama researchers are working on getting us an alternative crop itaweza limwa kama the second crop so that we don't overexploit the soils. So maybe a legume crop kama soya beans or something else, but the research department
inashughulika na hiyo. Kuringana na bodi ya ukuria wa irio na mai, murimu wa COVID-19 no nyitete itemi hari kuhinyiriria arimi kuona kuingi gwa kuria mucere watwaragwo ni kwahingirwo. Wakati wa COVID uptake ya mpunga kutoka KNTC ambayo inanunua kwa niaba ya serikali iko chini kidogo, lakini consultations zinaendelea at a very high level kuangalia ni nini itafanywa kwa njia ya dharura ili MRGM ambayo inanunua mpunga kwa niaba ya wakulima iweze kuwa na capacity ya kuendelea kuchukua, na 600 million ni kama revolving fund, ni pesa inafaa kucirculate, wananunua, wanauza, wanakuja tena wanachukua ingine. Wega wa mumera wa mucere ni ati gutire kindu kiuragira amu arikia kugethwo mahuti maguo ni mahuthikaga ta irio cia ng'ombe. Mucere ni mwega tondu guo kiriagwo na giciko, no indi murimi wa mucere ndonete wega waguo kumana na wagi wa thoko na mai gukorwo matekuigana. No indi angikorwo gukorwo kwina thoko njega na gukorwo kwina mbegu iri hotaga gukura na ihenya na igakorwo igitiria mirimu yothe, murimi ahota gukorwo agigikira kindu kiega muhuko-ini wake. Handu-ini ha Kameme TV kuma mwena wa Mwea, kaunti-ini ya Kirinyaga, Stagwo Wainaina wa KRA. Thegio muno makiria Wainaina wa KRA ni riboti ya mucere kuma kaunti-ini ya Kirinyaga. Na tugithie riboti-ini ingi ni ati ndaraca ya Likoni iria irarera iguru ria iria kana mai ma Indian Ocean ikwambiriria kuhuthika mbere ya mambura ma thiguku ya Christmas. Ndumiriri ino iheanitwo ni Minister wa ukui na waki James Macharia uria ugite ati ni yakitwo nginyanagia gicunji kia 92% Ndegwa wa Gathungu na riboti ino. Uyu ni waki wa ndaraca ya kwerera ya Likoni Liwatoni thiini wa kaunti ya Mombatha kuria uthiete na mbere na kunyitithio thinga. Riu waki uyu kirikana gukinyiria kurika na gicunji kia 92% na kuria Minister wa ukui James Macharia atongoririe mihango ya guthurima ndaraca ino. Nyota na methugunda ma waki wa ndaraca ino makinyanirio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta mieri 3 mihituku thutha wa muhatikano munene wa andu kiringiro-ini kia feri kia Likoni kuonekana mahinda kwa mahinda. The ferry could only take a few passengers because of social distancing. And so with 2 kilometers of queuing, sometimes in the rain, sometimes in the hot sun, the president directed that we had to have an emergency intervention. Kurika gwa tafarira ino kugukorwo kuhuthirite shiringi bilioni 1.9. The initial target was to do it within 6 months, but because of improved technology which has been brought about by the contractor, it will now be completed just over 5 months. Ndaraca ino iria iri na uraihu wa makiria ma mita 800 na kuria gicunji kia mita 150 kia ndaraca ino kiri na uhoti wa gwikuja na kuhe mieke meri kuhetuka ikiingira kana kuma gicukiro-ini kia meri kia Mombatha. From the right, the bridge will be opened automatically, and so ships can cross. The floating bridge width is about 150 meters. We have done our homework and realized that the largest ships, the width is about 50 meters. And so we have left enough space, we have left enough headroom, even for the largest ships to come through. Ndaraca ino ni tanyitwo kuhingura mieke ya mawira na wonjoria kuri aikari ya Mombatha na Likoni, aingi aikari magikenerera waki wa ndaraca ino. Macharia no athiete na mbere na gukinyiriria kuga ni kuri na mubango wa waki wa ndaraca ya 1 kwa 1 kuma gicigirira-ini kia Mombatha guthie mwena wa Likoni. After design is complete by the month of June 2021, and with that, construction should start by December 2021. It is co-financed mainly by the government of Japan through JICA, and it will take a period of about 4 years. President Uhuru Kenyatta ni atanyitwo kuruguria uhuthiri wa ndaraca ino mbere ya muthia wa mwaka uyu. It is 92% complete.
And we came here to verify, to inspect the construction and completion before the official commissioning by His Excellency the President, which will be done very shortly. Handu-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Egio Ndegwa nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na riboti ĩrĩa tũgũkoretwo tũgĩkũnengereria mũirĩtu ũcio kuma Dandora nĩ yakĩgucĩrĩria mawoni maingĩ na andũ aingĩ makĩmũhoera akorwo akĩona ũteithio wa narua. Nick Moas ti wega Wairimũ wa Lwanga urauga sad konge na makaimeri na Ngai atongoragie mĩtũrĩre yao. Nĩ tũgũcokereria nĩngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku wona twagĩcokereria to thutha wa gũthũmũra oro hanini. Cheza loto, leo ni leo. Changamka cheza.